KIAMA kia ARUTANI BURURI-INI KNUT nigitanyitwo kugĩa na gĩikaro na kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra ARUTANI TSC nĩguo kwarĩrĩria nyongerera ya micaara ya arutani. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka wa amemba kĩama gĩkĩ mwena wa Kilindini, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ bũrũri-inĩ Patrick KARINGA augĩte gĩikaro gĩkĩ kĩrararĩrĩirio kiumia gĩkĩ no kĩratĩrio nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, ona kũhanũra ũguo akiuga mahete TSC ihinda rĩa thikũ 7 gũkorwo maharĩrĩirie gĩikaro kĩngĩ. On our CBA we need to look that CBA once again, whereby we are just asking a 60% pay rise of our salary because of the workload that has been added to what we have been having. Things are so hard. They should think on reviewing the collective bargaining agreement ili isuit katika yale ambayo yanaweza kusaidia walimu wetu. Pili, nataka kusema pia lazima kuwe na harmony baina ya walimu juu ya house allowance ya Nairobi na ya hapa Mombasa. Kwa sababu Nairobi unaona mtu anapata 40,000 na huyu anapata 20,000 na ukiangalia ama 15 na wana serve katika the same conditions ambazo pia ziko. KARINGA augĩte mendekithia mao nĩ kuongererwo kwa micaara ya arutani na gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana, akiuga wĩra wa arutani no ũrongerereka o ũrĩa arutwo marathiĩ makĩambatagĩra ngathĩ-inĩ itiganĩte cia mathomo. Mũrũgamo wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Jomvu Badi Twalib. Right now we are on transition whereby we are getting more work as far as the kind of the changes and the reforms that are there in the Ministry of Education. We are now at JSS, that is the junior secondary, whereby we are in grade 7. Next year, in the year 2024, we shall be in a grade 8, and then we shall have the grade 9. Akĩaria ciĩgiĩ mĩeke ya kwandĩka wĩra arutani arĩa marebundithia wĩra, KARINGA augĩte TSC ĩrabatie kwamba kwandĩka wĩra arutani arĩa makoretwo magĩthomithia matarĩ na kandarathi. Young runners are not going to school. Our teachers are not also comfortable because they are normal human beings, whereby they are bonfires on the way. They cannot be able to go to school because of one, their security is somehow threatened. Atongoria aya nĩ mamenereirie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, makiuga nĩ ĩrathararia gĩthomo, oho makĩũria thirikari gũtigĩrĩra kũrĩ na ũgitĩri wa arutwo na arutani mathukuru-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩro.